Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ ĩrĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia kwĩruta Bibilia, na mĩeri ĩno ĩtatũ, April, May na June, tũreruta ũhoro wa ndũmĩrĩri ithatũ ciumĩte igũrũ. 3 cosmic messages. Ĩno nĩ lesson ya 6 na kĩongo kĩayo nĩ hĩndĩ ya cira wake. Hĩndĩ ya cira wake. The hour of his judgment. Lesson ĩno nĩ ya mweri wa kana tarĩki 29 nginya tarĩki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Ataũri na athomi aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. Nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ kahinda gaka. Tũkũigua ũrĩa ũkwenda twĩkage nĩ ũndũ wa kũmenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Ũratũra ihinda nĩ ikinyu twarahũke, tũtige gũkoma, tondũ ũhonokio witũ rĩu ũrĩ hakuhĩ gũkĩra rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩtĩkia. Tũhotithie gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũgũthoma. Wendi waku nĩ wĩkĩke, tũrathime ithuothe o mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega. Twahoya ũguo twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩ lesson ya 6, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 29 mweri wa kana mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ hĩndĩ ya cira wake. Hĩndĩ ya cira wake. Icigo cia gũthoma kiumia gĩkĩ nĩ Danieli 8 ĩyothe, Danieli 9 onayo ĩyothe, na Ezra 7 ĩyothe. Mathayo 3 mweri 13 nginya 17. Aroma 5 mweri wa 6 nginya wa 9. Mariko 15 mweri wa 38 na Alawii 16 mweri wa 16. Harĩ mavungu maya mothe nĩ tũthome Danieli 8 na Danieli 9. Tũcoke tũthiĩ na mbere na lesson. Danieli 8. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 3 wa wathani wa Mũthamaki Belishazaru niĩ Danieli nĩ ndonire kĩoneki kĩngĩ thutha wa kĩrĩa ndonete mbere. Kĩoneki-inĩ kĩu gĩakwa ndeyonire ndĩ itũũra-inĩ igitĩre rĩa Shushani bũrũri-inĩ wa Elamu. Kĩoneki-inĩ kĩu ndeyonire ndĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ulai. Na rĩrĩ, ngĩcũthĩrĩria na hau mbere yakwa ngĩona ndũrũme ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, na yarĩ na hĩa igĩrĩ. Nacio ciarĩ ndaya, rũhĩa rũmwe rwarĩ rũraihu gũkĩra rũrĩa rũngĩ, ona gũtuĩka nĩruo rwamerete thutha. Ngĩcoka ngĩona ndũrũme ĩyo ya guthũka ĩrorete mwena wa ithũĩro na wa gathigathini na wa gũthini, no gũtirĩ nyamũ ona ĩmwe ĩngĩahotire kũmĩtiria, na gũtirĩ ĩngĩahotire kwĩhonokia kuma harĩ hinya wayo. Yekaga o ta ũrĩa ĩngĩendire gwĩka, nayo ĩkĩgĩa na hinya mũno. Na rĩrĩa ndacũranagia ũhoro ũcio, o rĩmwe hagĩũka thenge yumĩte mwena wa ithũĩro, ĩtuĩkanĩirie thĩ yothe ĩtekũhutia thĩ. Nayo thenge ĩyo yarĩ na rũhĩa rũmwe rũnene thithi-inĩ. Ĩgĩũka yerekeire harĩ ndũrũme ĩrĩa yarĩ na hĩa igĩrĩ. Ĩyo ndonete ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, ĩkĩmĩguthũkĩra ĩrĩ na mang'ũrĩ manene. Ngĩona yatharĩkĩra ndũrũme ĩyo ĩrakarĩte mũno, ĩkĩringa ndũrũme ĩyo na ĩkiunanga hĩa ciayo cierĩ. Nayo ndũrũme ĩyo ndĩarĩ na hinya wa kũmĩtiria. Nĩ ũndũ ũcio thenge ĩyo ĩkĩmĩgũtha, ĩkĩmĩgũithia thĩ na ĩkĩmĩrangĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũhonokia ndũrũme ĩyo kuma harĩ hinya wa thenge ĩyo. Thenge ĩyo ĩkĩgĩa na hinya mũno, no rĩrĩa hinya wayo waingĩhire mũno-rĩ, rũhĩa rũu rwayo rũnene rũkiunĩka, na ithenya rĩaruo hakĩmera hĩa ingĩ 4 nene irorete mĩena ĩna ĩrĩa huho iria cia igũrũ ihurutanaga. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũkĩmererwo nĩ rũhĩa rũngĩ. Rũu rwambĩrĩirie rũrĩ rũnini, no rũgĩkũra rũkĩgĩa na hinya rwerekeire mwena wa gũthini na wa irathĩro na bũrũri ũrĩa mũthaka. Rũkĩraiha nginya rũgĩkinyĩra mbũtũ cia igũrũ, na rũkĩrutũrũra mbũtũ imwe rũgĩcigũithia thĩ na rũgĩcirangĩrĩria.
rũgĩtũgĩria rũnenehe rũiganane na mũtongoria wa mbũtũ icio cia igũrũ, rũkĩeheria magongona marĩa macinagwo o mũthenya kuma harĩ we, nakĩo gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre gĩkĩng'aũranio. Nĩ ũndũ wa ũremi, mbũtũ cia andũ arĩa atheru na magongona ma o mũthenya makĩneanwo harĩ ruo, rũkĩgacĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa rwekire, naguo ũhoro wa ma ũgĩteanĩrio. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua ũmwe wa andũ arĩa atheru akĩaria, nake ũngĩ mũtheru akĩmũũria atĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ-rĩ, gĩgũikara ihinda rĩigana atĩa gĩgĩkahingio? Kĩoneki kĩu gĩkoniĩ magongona ma o mũthenya, na ũremi ũcio wa kũrehe ihooru, na kũneanwo gwa gĩikaro kĩrĩa gĩtheru, na kũrangĩrĩrio thĩ kwa mbũtũ. Nake akĩnjokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2,300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩgĩkamũrwo rĩngĩ. Rĩrĩa niĩ Danieli nderoragĩra kĩoneki kĩu o ngĩgeragia kũmenya gĩtũmi gĩakĩo-rĩ, hau mbere yakwa hakĩrũgama ũmwe wahanaga ta mũndũ, na ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũgĩĩtana kuma rũũĩ rwa Ulai, ũkiuga atĩrĩ, we Gabrieli, ta taũrĩra mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu onete. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie harĩa ndarũgamĩte, ngĩtuĩka nda, ngĩgwa ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ wega ũmenye atĩ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ mahinda ma ithirĩro. Hĩndĩ ĩyo anjaragĩria-rĩ, ndarĩ toro mũnene, ngakoma ndurumithĩtie ũthiũ thĩ. Nake akĩhutia na akĩnjũkĩria, akĩndũgamia na igũrũ, akĩnjĩra atĩrĩ, nĩngũkwĩra ũrĩa gũkahana thutha-inĩ hĩndĩ ya mang'ũrĩ. Tondũ rĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ gĩkoniĩ mahinda marĩa mathĩrĩirwo ma ithirĩro. Ndũrũme ĩyo wonire ĩrĩ na hĩa igĩrĩ, hĩa icio irũgamĩrĩire athamaki a Media na Perisia. Nayo thenge ĩyo ĩrĩ na maguoya maingĩ mwĩrĩ nĩyo mũthamaki wa Ũyunani, na rũhĩa rũu rũnene rũrĩ thiithi nĩruo mũthamaki wakuo wa mbere. Hĩa icio 4 ciamerire ithenya rĩa rũhĩa rũu rũinĩkire, irũgamĩrĩire mothamaki 4 marĩa makoima thĩinĩ wa bũrũri wake, no matigakorwo marĩ na ũhoti ta wake. Ningĩ mahinda ma kũrigĩrĩria mothamaki wao, rĩrĩa andũ aremi magakorwo maganĩte biũ, nĩ gũkarahũka mũthamaki ũngĩ ũtarĩ tha, mũndũ mwara na mũũgĩ na maũndũ ma ungumania. Nĩ akagĩa na hinya mũno, no ti ũndũ wa ũhoti wake mwene. Nĩ akarehithia mwanangĩko wa kũmakania. Ningĩ nĩ akagacĩra ũndũ-inĩ wothe ageka. Nĩ akanina andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa a Ngai. Nĩ agatũma maũndũ ma maheni magacĩre, na nĩ akeyona arĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa makaigua ta kũrĩ thayũ, nĩguo nake akoragithia andũ aingĩ, ona okĩrĩre mũnene wa anene. No rĩrĩ, nĩ akanangwo, no ti hinya wa mũndũ ũkamwananga. Kĩoneki kĩu wonirio kĩa mahwaĩ-inĩ na marũcinĩ-rĩ, nĩ kĩama, no rĩrĩ, hingĩrĩria ũhoro wa kĩoneki kĩu tondũ gĩkoniĩ mahinda marĩ kũraya gĩgĩkahingio. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ Danieli ngĩthirwo nĩ hinya, na ngĩikara ndĩ mũrwaru mĩthenya mĩingĩ. Ngĩcoka ngĩũkĩra na ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa mũthamaki. Nĩ ndainainirio nĩ kĩoneki kĩu tondũ ndiahotire gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wakĩo. Danieli 9 ĩyothe. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa mbere wa Dario mũrũ wa Hasuerusu wa rũciaro rwa Amedi, ũrĩa watuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Babuloni, mwaka-inĩ wa mbere wa wathani wake-rĩ, niĩ Danieli nĩ ndataũkĩirwo kuma maandĩko-inĩ matheru nĩ kiugo kĩrĩa Jehova erĩte mũnabii Jeremia atĩ Jerusalemu nĩ gũgakira ihooru mĩaka 70. Nĩ ũndũ ũcio, ngĩhũgũrĩra Jehova Ngai, ngĩmũhoya, ngĩmũthaithaga ndĩhingĩte kũrĩa irio, na ndĩhumbĩte nguo ya ikũnia, na ngehurĩria mũhu mũtwe. Ngĩhoya Jehova Ngai wakwa na ngiumbũra mehia, ngĩmwĩra atĩrĩ, wee Mwathani Ngai mũnene na wa gwĩtigĩrwo, o wee ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo kũrĩ andũ
othe arĩa mamwendete na magathĩkĩra maathani make. Nĩ twĩhĩtie na tũgeka ũũru. Nĩ tũkoretwo tũrĩ aaganu na tũkarema, tũkahutatĩra maathani maku na mawatho maku, na tũkarega kũigua anabii acio ndungata ciaku, arĩa maaragia makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, makĩarĩria thamaki aitũ, na anene aitũ, o na maithe maitũ, o na andũ othe a bũrũri witũ. Wee Mwathani-rĩ, ũrĩ mũthingu, no ithuĩ-rĩ, ũmũthĩ ũyũ tũiyũirwo nĩ thoni, ithuĩ andũ a Juda na andũ a Jerusalemu na andũ othe a Isiraeli, arĩa marĩ gũkuhĩ na arĩa marĩ kũraya, mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa ũtũhurunjĩire nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka harĩ we. Atĩrĩrĩ wee Jehova, ithuĩ na athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ tũiyũirwo nĩ thoni nĩ ũndũ wa mehia marĩa tũkwĩhĩirie. Jehova Ngai witũ nĩ wa tha, na nĩarekanagĩra o na gũkorwo ithuĩ nĩ tũmũremeire. Tũtiathĩkĩire Jehova Ngai witũ kana tũkarũmia mawatho make marĩa aatũheire na tũnua twa anabii ndungata ciake. Bũrũri wothe wa Isiraeli nĩ wagararĩte watho waku na ũgakũhutatĩra na ũkarega gũgwathĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ irumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, ndungata ya Ngai, tondũ nĩ tũkwĩhĩirie. Na rĩu nĩ ũhingĩtie ciugo iria waririe cia gũtũũkĩrĩra ithuĩ na anene aitũ na ũndũ wa gũtũrehithĩria mwanangĩko mũnene. Gũkũ thĩ guothe gũtirĩ gwekwo ũndũ mũnene ta ũrĩa wĩkĩtwo Jerusalemu. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa-rĩ, mwanangĩko ũyũ wothe nĩ ũtũkinyĩrĩire, no rĩrĩ tũtirĩ tũramatha gwĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai witũ, nĩguo tũtigane na mehia maitũ na tũcũranie ũhoro waku wa ma. Jehova ndaatithirie gũtũrehere mwanangĩko ũcio, nĩgũkorwo Jehova Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga, no ithuĩ tũtigana kũmwathĩkĩra. Na rĩrĩ, we Mwathani Ngai witũ, o we warutire andũ aku bũrũri wa Misiri na guoko kwa hinya, na ũkĩgĩra igweta rĩrĩa rĩtũũraga ho nginya ũmũthĩ, ithuĩ nĩ twĩhĩtie na tũgeka ũũru. Atĩrĩrĩ wee Mwathani, kũringana na ciĩko ciaku cia ũthingu, ehereria Jerusalemu itũũra rĩu rĩaku inene na kĩrĩma gĩaku gĩtheru marakara na mang'ũrĩ maku. Mehia maitũ na mawaganu ma maithe maitũ nĩmo matũmĩte Jerusalemu hamwe na andũ aku matuĩke kĩndũ gĩa gũconorithio harĩ andũ arĩa othe matũthiũrũrũkĩirie. Na rĩrĩ, Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũigua mahoya na mathaithana ma ndungata ĩno yaku. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wee Mwathani, iguĩra handũ haku hatheru tha, o hau hakirĩte ihooru. Atĩrĩrĩ, wee Ngai thikĩrĩria, no tũigue, ũhingũre maitho maku, wone ihooru rĩa itũũra inene rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tũtiragũthaitha nĩ ũndũ tũrĩ athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Wee Mwathani tũthikĩrĩrie, wee Mwathani tũrekere, wee Mwathani tũigue no tũteithie. Nĩ ũndũ waku, wee Ngai wakwa, ndũkagonderere nĩ ũndũ wa itũũra rĩaku inene na andũ aku metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndaragia ngĩhoyaga na ngiumbũraga mehia makwa na ma andũ akwa a Isiraeli, na ngĩthaitha Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩake gĩtheru, o ndĩ o mahoya-inĩ-rĩ, Gaburieli mũndũ ũrĩa ndonire kĩoneki-inĩ kĩa mbere agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya ihinda rĩrĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo, nake akĩndarĩria atĩrĩ, atĩrĩrĩ Danieli, rĩu ndoka ngũhe ũmenyo na ũtaũku. O rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya-rĩ, noguo icokio rĩheanirwo, na niĩ ndatũmwo njũke ngwĩre, tondũ ũrĩ mũndũ mwende mũno. Nĩ ũndũ ũcio cũrania ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ngũkwĩra, na ũtaũkĩrwo nĩ kĩoneki kĩu. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku, na rĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũniina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhoroheria waganu,
nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe. Nakĩo kĩoneki na ũrathi ciĩkĩrwo mũhũri, nake ũrĩa mũtheru mũno aitĩrĩrio maguta. Atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkĩrwo atĩrĩ, kuuma rĩrĩa gwatuirwo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcokererio na rĩakwo rĩngĩ, nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agoka-rĩ, nĩ gũkagĩa na ciumia 7 na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩ rĩgakwo rĩngĩ hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro, na gũgakorwo kũrĩ mahinda ma thĩĩna. Thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akooragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgooka thutha wake nĩ magathũkangia itũũra rĩu inene o na handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgoka ta mũiyũro wa maaĩ, nayo mbaara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩ gũtuĩtwo atĩ nĩ gũgacooka gũkire ihooru. Nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo. Na handũ hamo mwena wa hekarũ-rĩ, nĩ akarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Ciugo cia kũnyitana mũtwe ciumĩte Aroma 13 mwarĩ wa 11 na 12. Naho haroiga atĩrĩ, na mwĩkage ũguo nĩ ũndũ wa kũmenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Ihinda nĩ ikinyu nĩgeetha mwarahũke mũtige gũkoma, tondũ ũhonokio witũ rĩu ũrĩ hakuhĩ kũrĩ rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩtĩkia. Ũtukũ ũrĩ hakuhĩ gũthira, naguo mũthenya ũkirie gũkinya. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũtigane na maũndũ ma nduma na twĩohe indo cia mbaara o iria cia ũtheri. Mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku-rĩ, ngathĩti ya National Geographic yarĩ na ũhoro wa mwaki wakanĩte Yellowstone National Park ĩrĩa ĩ Amerika. Thutha wa mwaki ũcio gũthira, arori a mũtitũ werũ-inĩ ũcio metagwo Forest Rangers nĩ maambatire kĩrĩma kũrora ũrĩa mwaki wacinĩte kũndũ kũu. Ranger ũmwe nĩ onire nyoni ĩmwe yacinĩtwo ĩgatuĩka mũhu handũ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Nake akĩigua tha na kĩeha rĩrĩa onire ũguo, akĩhũthĩra gathanju anyitĩte na agĩtindĩka nyoni ĩyo yahĩte ĩgatuĩka mũhu. Rĩrĩa mĩtindĩkire-rĩ, tũnyoni tũtatũ tũnini tũkiumĩra twĩna mĩtũkĩ kuuma mathagu-inĩ harĩa twahithĩtwo nĩ nyina. Nyoni ĩyo nyina wa tũnyoni tũu yũĩ wega ũgwati ũrĩa wokaga thutha wa kahinda kanini, nĩ yaguthũkirie twana twayo gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ na ĩgĩtũhumbĩra rungu rwa mathagu mayo. Nĩma nyoni ĩyo nĩ ĩngĩũmbũkire ĩyeherie ũgwati-inĩ, no nĩ yareire gũtiganĩria twana twayo. Ĩyo kaĩ ĩkĩrĩ mbica njega atĩa ya harĩa mwĩtĩkia o wothe akoragwo arĩ thayũ-inĩ wa Kristo. Mwaki wothe wa ciira wa Ngai wakanĩire na ũgathirĩra harĩ we Kalvarĩ, na arĩa othe me thĩinĩ wa Kristo nĩ magitĩirwo rungu rwa mathagu make. Mũtharaba-inĩ Kristo nĩ atuĩrĩirwo na akĩmenererio ta mwĩhia nĩgetha na ithuĩ tũhote gũtuĩrwo atĩ tũrĩ agĩrĩru gũkorwo tũrĩ andũ a ũthamaki wake. Atuĩrĩirwo ta mwĩki naĩ nĩgetha ithuĩ tũgĩe na wĩyathi gwĩthema mwaki ũcio wa kũninana tene na tene, na ti na ngerekano tu, no nĩ na njĩra ya ũndũ ũkuoneka na ciĩko. Lesson ya 6 mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 30 mweri wa kana mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri kĩroiga gũtheria hekarũ. Gũtheria hekarũ. O ta ũrĩa tuona lesson-inĩ ya mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, no nginya gũkorwo na ituanĩro mbere ya gũcoka gwa Kristo. Mũraika anagĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Ĩyo nĩ kũguũrĩrio 14:7. Ibuku rĩa Danieli rĩtwĩraga rĩrĩa gũtua ciira gũkambĩrĩria. Thoma Danieli 8:14. He kuuga ũũ: nake akĩnjokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2,300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩ gĩkaamũrwo rĩngĩ. Nĩrĩ na nĩ mwaka ũrĩkũ Danieli erotete akoiga atĩ nĩrĩo hekarũ ĩgatherio?
O Mũyahudi nĩoĩ gũtheria hekarũ nĩ gwĩka atĩa. Hekarũ yatheragio mũthenya wa kũhumbĩra mehia, na nĩguo warĩ mũthenya wa gũtua ciira. Ona gũtuĩka Danieli nĩoĩ ũhoro wa gũtheria hekarũ na ũtui wa ciira, ndamenyire ũrĩa ũhoro wa thikũ 2,300 woigaga. Nĩtũthome Danieli 8 mũhari wa 27 na Danieli 9 mũhari wa 21 na 22. Danieli 8 mũhari wa 27 hekuga, nĩ ũndũ ũcio niĩ Danieli ngĩthirwo nĩ hinya na ngĩikara ndĩ mũrwaru mĩthenya mĩingĩ. Ngĩcoka ngĩũkĩra na ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa mũthamaki. Nĩndainainirio nĩ kĩoneki kĩu tondũ ndiahotire gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wakĩo. Danieli 9 mũhari wa 21 na 22 haroiga atĩrĩrĩ, o ndĩ mahoya-inĩ-rĩ, Gabrieli mũndũ ũrĩa ndonire kĩoneki-inĩ kĩa mbere agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya ihinda rĩrĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Nake akĩndarĩria atĩrĩrĩ Danieli, rĩu ndoka ngũhe ũmenyo na ũtaũku. Danieli oigire atĩa onio ũhoro wa mĩthenya 2,300 na Ngai amũcokeirie atĩa? Mũthia-inĩ wa Danieli 8, Danieli nĩathirirwo nĩ hinya na akiuga, nĩndainainirio nĩ kĩoneki kĩu tondũ ndiahotire gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wakĩo. Ĩyo nĩ Danieli 8 mũhari wa 27 ĩyo twathoma. Ũguo nĩ kuga kĩoneki kĩa mĩthenya 2,300 nĩkĩo kĩaremire. Marĩa mangĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩu nĩatarĩirio. Thoma Danieli 8 mũhari wa 19 nginya wa 22 hekuga ũũ, akĩnjĩra atĩrĩ, nĩngũkwĩra ũrĩa gũkahana thutha-inĩ hĩndĩ ya mang'ũrĩ, tondũ rĩrĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkoniĩ mahinda marĩa mathĩrĩirwo maithirĩro. Ndũrũme ĩyo wonire ĩrĩ na hĩa 2, hĩa icio irũgamĩrĩire athamaki a Media na Perisia. Nayo thenge ĩyo ĩrĩ na maguoya maingĩ mwĩrĩ nĩyo mũthamaki wa Ũyunani, na rũhĩa rũu rũnene rũrĩ thiithi nĩruo mũthamaki wakuo wa mbere. Mũhari wa 22, hĩa icio 4 ciamerire ithenya rĩa rũhĩa rũu rũinĩkire irũgamĩrĩire mothamaki 4 marĩa makoima thĩinĩ wa bũrũri wake, no matigakorwo marĩ na ũhoti ta wake. Gĩcigo kĩrĩa kĩrũmĩrĩire, Danieli 9 ĩigĩte rekondi ya mũraika Gabrieli okĩte gũtarĩria Danieli ũrathi wa thikũ 2,300. Danieli 9 mũhari wa 22 ũrakiuga, nake akĩndarĩria atĩrĩrĩ Danieli, rĩu ndoka ngũhe ũmenyo na ũtaũku. Gabrieli agegirie Danieli rĩrĩa amũguũrĩirie ũrĩa mahoya make marĩ na macokio ma kũgegania gũkĩra ũrĩa angĩeciririe. Mũraika Gabrieli ageririe Danieli njĩra ya ũrathi ĩrĩa yonanagia ũhoro wa ma wa gũka kwa Mesia, akĩmũguũrĩria tarĩki cia rĩrĩa ũtungati wake ũkambĩrĩria na ũrĩa akoragwo na ũũru mũnene hatarĩ na tha. Maũndũ macio mothe makonainie na gũtherio kwa hekarũ thĩinĩ wa Danieli 8. Ũguo nĩ kuga gĩkuũ gĩa Kristo na ciira gũtuo itwaranaga hamwe itingĩtigithanio. Nĩkĩĩ arĩ ũndũ mũnene kũmenya atĩ gũkua kwa Jesũ ta ũrĩa tũguũrĩirio thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 24 nginya 27 nĩ kũnyitanĩte na ũtui wa ciira thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 14. Danieli 9 mũhari wa 24 nginya 27 ĩkuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku, na rĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhoroheria waganu, nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe. Nakĩo kĩoneki na ũrathi ciĩkĩrwo mũhũri na ũrĩa mũtheru mũno aitĩrĩrio maguta. Mũhari wa 25, atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkĩrwo atĩrĩ, kuuma rĩrĩa gwatuirwo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcokererio na rĩakwo rĩngĩ nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agoka-rĩ, nĩ gũkagĩa na ciumia 7 na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩ rĩgakwo rĩngĩ hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro, no gũgakorwo kũrĩ mahinda ma thĩĩna. Mũhari wa 26, thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akoragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ,
Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩmagathũkangia itũũra rĩu inene ona handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgoka ta mũiyũro wa maĩ, nayo mbara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩgũtuĩtwo atĩ nĩgũgacoka gũkire ihooru. Mũhari wa 27 nĩakagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩagatũma magongona na maruta matige kũrutwo, na handũ hamo mwena ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩakarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Kĩũria kĩrĩa gĩatũma tũthome mabuku macio ma Danieli 9 na 8 nĩ gĩkĩ: nĩ kĩarĩ ũndũ mũnene kũmenya atĩ gũkua kwa Jesũ, ta ũrĩa tũguũrĩirio thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 24 nginya 27 nĩ kũnyitanĩte na ũtui wa ciira thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 14. Nĩ ũrutani ũrĩkũ mũnene wa ma ũrathomithio nĩ ũkuruhanu ũyũ? Lesoni ya 6 mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 1 mweri wa 5 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ya Jumatatũ nĩ matukũ 2,300 na ihinda rĩa mũthia. Thoma Danieli 8 mũhari wa 17 wa 19 na wa 26. Danieli 8 mũhari wa 17 hekuga: na rĩrĩa akuhĩrĩirie harĩa ndarũgamĩte, ngĩtuĩka nda, ngĩgwa ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ wega ũmenye atĩ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ mahinda ma ithirĩro. Danieli 8 mũhari wa 19 nĩguo roiga, akĩnjĩra atĩrĩ, nĩngũkwĩra ũrĩa gũkahana thutha-inĩ hĩndĩ ya mang'ũrĩ. Tondũ rĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ gĩkoniĩ mahinda marĩa mathĩrĩirio ma ithirĩro. Danieli 8 mũhari wa 26 nayo roiga, kĩoneki kĩu wonirio kĩa mahwainĩ na marũcinĩ-rĩ, nĩ kĩama, no rĩrĩ, hingĩrĩria ũhoro wa kĩoneki kĩu, tondũ gĩkoniĩ mahinda marĩ kũraya gĩgĩkahingio. Nĩ ihinda rĩrĩkũ mũraika oigĩte kĩoneki kĩa Danieli 8 na mĩthenya 2,300 gĩkahinga, na nĩkĩĩ arĩ ũndũ wa bata gũtaũkĩrwo? Andũ amwe moigaga atĩ matukũ 2,300 nĩ mĩthenya ya kawaida ĩrĩa tũĩ ya mathaa 24. Ningĩ metĩkĩtie atĩ karũhĩa gaka kanini ka Danieli 8 gakoniĩ mũtongoria wa mbũtũ ya Seleucid wetagwo Antiochus Epiphanes, ũrĩa warĩ muoyo mwaka wa 216 nginya mwaka wa 164 mbere ya Kristo gũciarwo. Ũcio Antiochus Epiphanes okĩrĩire Jerusalem na agĩthũkia hekarũ ya Ayahudi, ona gũtuĩka thikũ 2,300 itiganagĩra thĩinĩ wa ihinda rĩu igwete. Ũtaũri ũyũ ndũtwaranĩte na ũrĩa mũraika ataũrire atĩ wĩgiĩ hĩndĩ ya mũico. Antiochus ndaikaraga matukũ-inĩ ma mũthia. Thĩinĩ wa Danieli 8, Gabrieli nĩho ambagĩrĩria gũtarĩria ũrathi wa thikũ 2,300. Oigĩte atĩ ndũrũme ĩrũgamĩrĩire athamaki a Media na Perisia na thenge ĩrũgamĩrĩire Ũyunani nĩyo Greece. Ũguo nĩguo tũthomire Danieli 8 mweri wa 20 na wa 21. Ona gũtuĩka ũthamaki ũrĩa ũrũmĩrĩire ti mũgwete na rĩtwa, ũrĩa Media na Perisia igwetetwo, ũthamaki ũrĩa ũrũmĩrĩire nĩ wa karũhĩa. Hatirĩ nganja ũthamaki ũcio wa karũhĩa nĩ Roma. Thoma Danieli 8 mweri wa 9 wa 23 na wa 24. Danieli 8 mũhari wa 9 ũroiga, na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũkĩmererwo nĩ rũhĩa rũngĩ, rũrĩa rwambĩrĩirie rũrĩ rũnini, no rũgĩkũra rũkĩgĩa na hinya rwerekeire mwena wa gũthini na wa irathĩro na wa bũrũri ũrĩa mũthaka. Danieli 8 mũhari wa 23 naguo roiga, ningĩ mahinda ma kũrigĩrĩria mothamaki wao, rĩrĩa andũ aremi magakorwo maganĩte biũ, nĩ gũkarahũka mũthamaki ũngĩ ũtarĩ tha, mũndũ mwara na mũũgĩ na maũndũ ma ungumania. Nayo Danieli 8 mũhari wa 24 koiga,
nĩ akagĩa na hinya mũno, no ti ũndũ wa ũhoti wake mwene. Nĩ akarehithia mwanangĩko wa kũmakania. Ningĩ nĩ akagacĩra ũndũ-inĩ wothe ageka. Nĩ akanina andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa a Ngai. Acokete akonania kĩhinda Roma ĩna ũtongoria wa ũndini na ũteti itukanĩte, ũrĩa ũgatũma naguo ũhoro wa ma ũteanĩrio. Na nĩ ũkaingĩrĩra wĩra wa Kristo matu-inĩ. Gũtherio kwa hekarũ thĩinĩ wa Danieli 8 mweri wa 14 harĩa ũhoro ũkinyĩte mũico, nĩ Ngai agĩcokia thitango cia thĩ na hinya wa atongoria a ndini arĩa makoretwo makĩgeria kweheria ũthamaki wa Ngai. Ũguo wothe nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũrĩa akanina thĩna wa mehia kaimana. Gabrieli nĩ eharĩirie kweretha na ũrikĩru mũtaratara wa Ngai wa ũrathi. Mũthia-inĩ wa Danieli 8 nĩ tũkuona atĩ Danieli ndataũkĩirwo nĩ ũhoro wa mĩthenya 2,300 ĩyo yandĩkĩtwo Danieli 8 mweri wa 27. Ũhoro wa ndũrũme, thenge na karũhĩa ciothe nĩ ciatarĩirio, na nginya mothamaki ma mbere merĩ makagwetwo marĩtwa thĩinĩ wa Danieli 8 mweri wa 20 na 21. Gũtherio kwa hekarũ kuo gũtiatarĩirio. Mũraika Gabrieli ũrĩa wonekanire Danieli 8 egũka kwĩ Danieli na akamwĩra atĩ o rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya-rĩ, noguo icokio rĩaheanirwo. Na niĩ ndatũmwo njũke ngwĩre, tondũ ũrĩ mwende mũno. Nĩ ũndũ ũcio, cũrania ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ngũkwĩra, na ũtaũkĩrwo nĩ kĩoneki kĩu. Ĩyo nĩ Danieli 9 mũhari wa 23. Kĩoneki kĩrĩkũ? O ta ũrĩa tũkuona lesson-inĩ ya Jumaine, kĩoneki kĩa mĩthenya 2,300 gĩcunjĩ kĩa Danieli 8 ndakoretwo atarĩirie Danieli. Gabrieli etire Danieli mũndũ mwende mũno. Ũguo Danieli etirwo ũratwĩra atĩa wĩgiĩ ũkuruhanu wa matu-inĩ na gũkũ thĩ. Jumaine Mĩĩ tarĩki 2. Mũtaratara ũrĩa mũraika aheire Danieli. Thoma Danieli 9 mũraini wa 23. O rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya-rĩ, noguo icokio rĩaku rĩheanirwo. Na niĩ ndatũmwo njũke ngwĩre, tondũ ũrĩ mũndũ mwende mũno. Nĩ ũndũ ũcio, cũrania ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ngũkwĩra, na ũtaũkwo nĩ kĩoneki kĩu. Nĩ mũtaratara ũrĩkũ wa mwanya mũraika arahe Danieli? Nĩkĩ ũndũ ũyũ arĩ wa bata mũnene igũrũ rĩa gũtaũkwo nĩ atĩa gũtherio kwa hekarũ thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 14 ĩrĩa ĩroiga, nake akĩnjokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2,300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩ gĩkaamũrwo rĩngĩ. Mũraika aheire Danieli mũtaratara atĩ, cũrania ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno ngũkwĩra, na ũtaũkwo nĩ kĩoneki kĩu thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 23. Nĩ ũndũ ũrĩkũ na kĩoneki kĩrĩkũ? Gĩtũmi hatirĩ kĩoneki kĩandĩke thĩinĩ wa Danieli 9. Mũraika Gabrieli no akorirwo araria igũrũ rĩa gacunjĩ ga kĩoneki gĩ thĩinĩ wa Danieli 8 kĩrĩa mũnabii ũyũ aremetwo nĩ gũtaũkwo. Kĩoneki kĩa matukũ 2,300 kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 27 kĩroiga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio niĩ Danieli ngĩthirwo nĩ hinya na ngĩikara ndĩ mũrwaru mĩthenya mĩingĩ. Ngĩcoka ngĩũkĩra na ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa mũthamaki. Nĩndainainirio nĩ kĩoneki kĩu, tondũ ndiahotire gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wakĩo. Gabrieli agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 24 nginya 27 akoiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku,
na rĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhoroheria waganu, nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe, nakĩo kĩoneki kĩa ũrathi ciĩkĩrwo mũhũri, nake ũrĩa mũtheru mũno aitĩrĩrio maguta. Atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkĩrwo atĩrĩ, kuma rĩrĩa gwatuirwo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcokererio na rĩakwo rĩngĩ, nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agoka-rĩ, nĩ gũkagĩa na ciumia 7 na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩrĩgakwo rĩngĩ hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro, no gũgakorwo kũrĩ mahinda ma thĩna. Thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩria maguta nĩakoragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩmagathũkangia itũũra rĩu inene ona handũ harĩa haamũre. Ithirĩro nĩrĩgoka ta mũiyũro wa maĩ, nayo mbara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩgũtuĩtwo atĩ nĩgũgacoka gũkire ihooru. Nĩakagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩagatũma magongona na maruta matige kũrutwo, na handũ hamo mwene ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩakarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre na ũtungati wa Jesũ mararĩrĩrio haha? Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa ũrathi ũyũ kĩorotereirie andũ a Ngai, nĩo Ayahudi, ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ anyu. Rũrĩrĩ rwa Ayahudi thĩinĩ wa Danieli 9:24. Thĩinĩ wa ũrathi wa Biblia, mũthenya ũmwe wa kĩũrathi ũiganaine na mwaka ũmwe wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4:6 ĩratwĩra, warĩkia gwĩka ũguo, ũcoke ũkome na mwena waku wa ũrĩo, ũgĩthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa waganu wa andũ a Juda matukũ 40, o mũthenya ũrũgamĩrĩire mwaka ũmwe wa mĩaka ya ihera rĩao. Na Ndari, ibuku rĩa Ndari 14:34, mũkũherithio nĩ ũndũ wa mehia manyu mĩaka 40 o mwaka ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa 40 mwahũthĩrire mũgĩthigana. Nĩ mũkũmenya nũũ mũkĩrĩire. Thĩinĩ wa mabuku ma Danieli na kũguũrĩrio, nĩkuo thikũ 2,300 ũngĩona mĩhiano ya kũhanania, na ũkoragwo na mahinda ma kũhananio ma kĩũrathi o ũndũ ũmwe. Njĩra ĩmwe ya iria tũngĩmenya nayo ũma atĩ mũthenya ũmwe nĩ mwaka ũmwe nĩ mũrũgamo wa kĩũrathi na no ũhũthĩke haha, nĩ atĩ rĩrĩa twaũhũthĩra thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli, gĩko o gĩothe thĩinĩ wa mũrũmanĩrĩro wa mahinda nĩ gĩkinyanagĩra wega. Rora wĩruti wa rũciũ. Tũngĩhũthĩra mũrũgamo ũyũ, ciumia 70 ciĩna matukũ 490, na tondũ mũthenya ũmwe wa kĩũrathi ũiganaine na mwaka ũmwe ta ũrĩa tũĩ, thikũ 490 nĩ ũndũ ũmwe na mĩaka 490. Gabrieli akĩra Danieli atĩ mĩaka
490 nĩ ituĩro. Uge mwega wa rĩtwa rĩa Kĩhibirania Chathak. Rĩngĩ nĩ rĩtaũragwo gũtuĩrwo kuma kĩ. No akorwo nĩ ihinda rĩngĩkorwo haha rĩa ũrathi kũhutia thikũ 2,300 cia Danieli 8 mũhari wa 14 ĩrĩa ĩroiga, nake akĩnjokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2,300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩ gĩkaamũrwo rĩngĩ. Mĩaka ĩno 490, ihinda rĩa ũrathi nĩrĩracokia na thutha inyitanĩtio wega na ũrathi wa mahinda ma Danieli 8 mũhari wa 14 ũcio twathoma atĩ, nake akĩnjokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2,300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩ gĩkaamũrwo rĩngĩ. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa Danieli 8 gĩtateterithĩtio na ũrathi wa ihinda ta ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa Danieli 8 o ũndũ ũmwe. Kwoguo no tuone atĩ Gavurieli nĩ ũrathi ũyũ okire gũteithia Danieli gũtaũkwo kĩrĩa atahotete gũtaũkwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa kĩahĩtũkĩte matukũ 2,300. Mũthenya wa Jumatano nĩ mweri wa Mĩĩ tarĩki 3. Masiha gũtuĩrwo. Gavurieli akĩambĩrĩria ũtarĩria wa mĩaka 490 ya ũrathi na gĩko kĩa bata mũnene kũrĩ Daudi na kũrĩ Ayahudi wa gũcokanĩrĩria na gwaka Jerusalemu. Ona gũtuĩka mawatho maigana ũna nĩ mahĩtũkĩtio makoniĩ Jerusalemu thĩinĩ wa Ezra 7, tũrona atĩ watho ũyũ wahĩtũkĩtio mwaka-inĩ wa 457 mbere ya gũka gwa Kristo. Gwĩtĩkĩria Ayahudi ti o gũcoka tu kwao mũciĩ, no nĩ nginya merũgamie o ene na ndini yao. Tũrarora ibuku rĩa Ezra 7 mũhari wa 13 ĩroiga, nĩ ndathana atĩ Aisiraeli othe, athĩnjĩri Ngai, ona Alawii arĩa marĩ bũrũri ũrĩa njathanaga, arĩa mangĩenda gũthiĩ nawe Jerusalemu, nĩyetĩkĩrie. Na Ezra ũyũ 7 mũhari wa 27 ĩkoiga, nake Ezira akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa maithe maitũ arogocwo, o we ũtũmĩte mũthamaki agocithie hekarũ ya Mwathani ĩrĩa ĩrĩ Jerusalemu. Nĩ ũndũ wa bata mũno kuona atĩ watho wa Ahasuera waheanĩtwo mbere ya ihinda rĩa heho, nĩyo autumn, mwaka-inĩ wa 457 mbere ya Kristo. Kuma watho ũyũ gwĩkĩrwo mwaka-inĩ ũcio wa 457 mbere ya Kristo nginyanagia Mesiha kũringana na Danieli nĩ ihinda rĩa ciumia 69 kana mĩaka 483. Tũkĩambĩrĩria mwaka-inĩ wa 457 mbere ya Kristo, tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa kĩhistoria tũkinyaga mwaka-inĩ wa thutha wa gũkua 27 AD. Rĩtwa Mesia riugaga ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Mwaka-inĩ wa AD 27 Jesu Kristo Mesiha akĩbatithio. Rora ibuku rĩa Mathayo Injiri 3 mũhari wa 13 nginya 17.
na eroiga hĩndĩ ĩyo Jesu akiuma Galili agĩthiĩ rũĩ-inĩ rwa Jordan akabatithio nĩ Johana. Nake Johana akĩenda kũmũgiria akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ ũgũka kũrĩ niĩ ngũbatithie, na nĩ niĩ njagĩrĩire nĩ gũka kũrĩ we ũbatithie? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, reke gũtuĩke ũguo, nĩ ũndũ wa batithia nĩ tũgwĩka wendi wa Ngai. Nake Johana agĩgĩtĩkĩra. Nake Jesu arĩkia kũbatithio o ũguo, akiumĩra maĩ-inĩ, narĩo igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ahana ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda, na nĩ ngenaga mũno nĩwe. Danieli arathĩte mwaka wa kũbatithio gwa Kristo wega mĩaka magana maingĩ mbere, na ihinda rĩrĩa Jesu arĩ ambĩrĩrie ũtungati wake wa mĩaka 3.5. Thoma Aroma 5:6-9. Tondũ o rĩrĩa tũtarĩ na hinya, Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru, hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire yagĩrĩire. Nĩ hinya mũndũ gũkua ithenya rĩa mũndũ mũthingu, no hihi mũndũ no akue ithenya rĩa mũndũ mwega. No rĩrĩ, Ngai nĩ onanĩtie ũrĩa atwendete, nĩ tondũ o rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩ atũkuĩrĩire, kuona atĩ rĩu nĩ tũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu, nĩ tũkahonokio mũno makĩria kuma harĩ marakara ma Ngai. Hamwe na Danieli 9:26. Thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akooragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩ magathũkangia itũũra rĩu inene ona handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgoka ta mũiyũro wa maĩ, nayo mbaara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩ gũtuĩtwo atĩ nĩ gũgacoka gũkire ihooru. Nĩ ũma ũrĩkũ wa bata na mũingĩ ũguũrĩtio haha? Thutha wa ciumia 62, ũcio mũitĩrĩria maguta nĩ akooragwo na ti ũndũ wake mwene. Rĩu nĩ ibuku rĩa Danieli 9:26. Mesia nĩ akooragwo kana ambwo. Mũhari ũyũ wongagĩrĩra na ti ũndũ wake mwene, na ciugo ingĩ, gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ wa Kalvarĩ nĩ ũndũ witũ, no ti ũndũ wake mwene. Na nĩkĩo Paũlũ wandĩkĩte Aroma 5:8, no rĩrĩ, Ngai nĩ onanĩtie ũrĩa atwendete, nĩ ũndũ wa rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Thĩinĩ wa Danieli 9:27, nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo, na handũ hamo mwena ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩ akarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Tũthomaga atĩ gatagatĩ-inĩ wa kiumia mĩaka 7 ya mũico, Kristo arĩ atĩ nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ kĩa 70 thĩinĩ wa AD 31, Kristo nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na thakame yake na gũkua mũtharaba-inĩ na kũnina maruta ma magongona ma njino na maũndũ marĩa makonainie magĩte ũndũ o wothe wa na hinya wa kĩũrathi. Morathi maya maguũragia atĩ Kristo ũrĩa Mesiha nĩ akambwo na atũme maũndũ makoniĩ ũruti magongona ũnine bata waguo wa kĩũrathi thutha wa heho nene spring
ya AD 31. Morathi maya mahingire ta ũrĩa meranĩirwo gĩ ikinya na gũtarĩrio o hĩndĩ ya Pasaka, rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene marutaga kagondu ka Pasaka, Kristo akĩrutwo igongona nĩ ũndũ witũ. He maũndũ marĩa maandĩke igũrũ meciria-inĩ. Thoma Mariko 15 mũhari wa 38. Hĩndĩ ĩyo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana maita merĩ kuma igũrũ kinya thĩ. Nayo Mathayo 3 mũhari wa 15 na 16 ikoiga, nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, reke gũtuĩke ũguo, nĩ ũndũ wa batithia nĩtũgwĩka wendi wa Ngai. Nake Johana agĩĩtĩkĩra. Nake Jesũ arĩkia kũbatithio o ũguo akiumĩra maĩ-inĩ, narĩo igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ahana ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake. Nĩ atĩa icunjĩ ici iratũteithia gũtaũkwo nĩ ũrathi wa Danieli 9:24 nginya 27 ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku, na nĩrĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhoroheria waganu, nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe, nakĩo kĩoneki kĩa ũrathi ciĩkĩrwo mũhũri, nake ũrĩa mũtheru mũno aitĩrĩrio maguta. Atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkwo atĩrĩ, kuma rĩrĩa gwatuirwo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcokererio na rĩakwo rĩngĩ, nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agoka-rĩ, nĩ gũkagĩa na ciumia 7 na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩ rĩgakwo rĩngĩ hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro. No gũgakorwo kũrĩ mahinda ma thĩna thutha wa ciumia 62. Ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akoragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩ magathũkangia itũũra rĩu inene o na handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgoka ta mũiyũro wa maĩ, nayo mbara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro. Na nĩgũtuĩtwo atĩ nĩ gũgacoka gũkire ihooru. Nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo, na handũ hamo mwena ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩ akarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake aitĩrĩrio mang'ũrĩ. Aramithi mweri wa gatano tarĩki 4 mwaka wa 1844. Mĩaka ya mbere ya ũrathi ĩrĩa mĩaka 2300 yathĩrĩirwo rũrĩrĩ rwa Ayahudi ũkũrũ-inĩ ona gũka kwa Mesia. Gĩcigo kĩa mũico kĩa mĩaka ĩno 2300 kĩarĩ igũrũ rĩa andũ a Ngai, Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ, o hamwe na gũtherio kwa hekarũ ya matu-inĩ, na makĩria mũno gũcoka gwa kerĩ gwa Kristo. Mĩaka ya mbere ya 490 ĩingĩranaga na rĩũka rĩa mbere rĩa Mesia, na rĩkĩrĩkĩrĩra mwaka-inĩ wa AD 34 34 ũngĩruta mĩaka 490 harĩ mĩaka
2,300 tũgũtigwo na mĩaka 1,810. Mĩaka ĩno ĩngĩ 1,810 nĩ igũrũ rĩa andũ a Ngai. Tũngĩambĩrĩria AD 34 na tuonganĩrĩrie na mĩaka 1,810 tũgũkinya mwaka-inĩ wa AD 1844. Ũtheri-inĩ wa gũtheria kana gũthondekerera ũma ũkoniĩ hekarũ na ituanĩro rĩa ihinda rĩa mũico matu-inĩ, Ngai arathaithana rĩa mũico kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7 ũrĩa ũroiga, ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgoce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na ithima cia maaĩ, mamũkĩrie wendo wake, metĩkĩre wendo wake, ũtugi wake, na maikarage kĩ-ũngai mĩtũũrĩre ya wathĩki. Thoma ibuku rĩa Alawii 16 mũhari wa 16, nayo ĩroiga, na njĩra ĩyo agakĩruta igongona rĩa gũtheria handũ hau hatheru mũno nĩ ũndũ wa mathahu ma andũ a Isiraeli, ona nĩ ũndũ wa mehia mao mothe. No mũhaka eke hema ya gũtũnganwo o ta ũguo, nĩ ũndũ ĩrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ mena thahu. Nĩkĩĩ kĩarĩ gĩtũmi gĩa gũtherio kwa hekarũ? Na ũndũ ũcio ũratũruta atĩa igũrũ rĩa ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo injiri? Nĩ ũndũ wa mehia ma andũ, waganu wa andũ, hekarũ yarĩ ĩtherio, ũndũ ũrĩa wahotekekaga tu na thakame ya nyamũ. No ta ũguo na ithuĩ tũrabatara mũhonokia, ũrĩa muoyo wake ũhananĩtio na nyamũ iria cianathĩnjwo mũthenya-inĩ wa kũhoroherio, ta wa gũtũhĩtũkia thĩinĩ wa ituanĩro rĩu. Thoma Alawii 23 wambĩrĩrie mũhari wa 26 o nginya mũhari wa 29. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, mũthenya wa 10 mweri ũcio wa 7 nĩguo andũ marĩhorohagia mehia mao. Mũthenya ũcio-rĩ, mũrĩhingaga kũrĩa na kũnyua, mũkongana gũthathaiya na mũkarutĩra Mwathani igongona rĩa njino. Na rĩrĩ, mũtirutaga wĩra mũthenya ũcio, tondũ nĩguo ũrĩkoragwo wĩ mũthenya wa kũhoroheria mehia. Mũndũ o wothe ũtarĩhingaga kũrĩa na kũnyua mũthenya ũcio, no kũingatwo arĩingatagwo kuuma harĩ mũingĩ wa Aisiraeli. Ngai aathire andũ ake mekage atĩa mũthenya ũcio wa ituanĩro, na ũndũ ũcio ũratuonia atĩa ũmũthĩ? Aisiraeli maathĩtwo mehingage kũrĩa na kũnyua. Uge ũyũ ũronania magĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia o ene na gũtuĩria ngoro ciao, moimbũre mehia mao, merire na morie Ngai amatherie rĩrĩa mũthĩnjĩri mũnene atheragia hekarũ ya gũkũ thĩ. Ũnabii wa Danieli 7:9 na kũguũrĩrio 14 ciaragĩrĩria makĩria igũrũ rĩa ithaa rĩa ituanĩro na bata wa naihenya wa kwĩharĩria. Kuma o mwaka wa 1844 tũikaraga thĩinĩ wa ithaa rĩa ituanĩro, na ndũmĩrĩri ya kũguũrĩrio ya mũraika wa mbere yanagĩrĩra ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Ĩyo nĩ kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Nĩ atĩa ningĩ ithuĩ ũmũthĩ twagĩrĩire kwĩima kũrĩa na kũnyua?
Jumaa mweri wa gatano tarĩki 5 rĩciria rĩa ndandũku. Haha hena njĩra ya naihenya na nguhĩ ya kũrora ũrathi wa ciumia 70 cia ũrathi wa Danieli gĩcunjĩ gĩa 9 24 nginya 27. Mbere ciumia ici 70 reke tũrore Danieli 9:24. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩa ciumia 70 nĩrĩo rĩtuĩrĩirwo andũ aku na rĩgatuĩrwo itũũra rĩaku itheru, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhoroheria waganu, nĩguo ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtathiraga ũgĩe, nakĩo kĩoneki kĩa ũrathi ciĩkĩrwo mũhũri, nake ũrĩa mũtheru mũno aitĩrĩrio maguta. Tũcoke ciumia iria 7 cia ciumia 62 kana ciumia 69 thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Danieli gĩcunjĩ gĩa 9 mũhari wa 25. Nayo koiga atĩrĩrĩ, kĩarĩrĩria ciumia icio atĩrĩrĩ, menya na ũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa gwatuirwo atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rĩcokererie na rĩakwo rĩngĩ nginya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩria maguta agoka-rĩ, nĩ gũkagĩa na ciumia 7 na ciumia ingĩ 62. Itũũra rĩu nĩ rĩgakwo rĩngĩ hamwe na njĩra ciarĩo na mũtaro, no gũgakorwo kũrĩ mahinda ma thĩna cia ciumia iria 70. He kiumia kĩrĩa kĩa mũico gĩa kũhingithia 70 kĩroneka thĩinĩ wa nĩ Danieli gĩcunjĩ gĩa 9 mũhari wa 27. Nĩ akagĩa na kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ handũ ha kiumia kĩmwe. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu nĩ agatũma magongona na maruta matige kũrutwo, na handũ hamo mwena ũmwe wa hekarũ-rĩ, nĩ akarũgamia kĩndũ kĩrĩ magigi na thaahu o nginya ithirĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩgakinya, nake atũũre aitagĩrĩrio mang'ũrĩ. Na kũrĩkĩrĩria, kiumia kĩa mũico nĩ kĩgayanĩtio gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu tũrerwo thĩinĩ wa Danieli na icunjĩ 2 cia mĩaka 3.5. Rĩu icio ciumia 70, muonganĩrĩrio wa ciumia 69 na kiumia kĩngĩ kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩmwe kĩgayanĩtio na gatagatĩ. Ĩkĩra tu o mwaka wa 470 mbere ya gũka gwa Kristo hau kĩambĩrĩria na mathabu mahũthũ. Ĩni, tũroka nginya mwaka wa 1844 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa kĩhistoria. Ningĩ thĩinĩ wa kwarĩrĩria thikũ iria 2300, Danieli 8 yugaga kaingĩ rĩrĩa thikũ iria 2300 cikambĩrĩria, ũhoro ũcio ũgaikara matukũ 2300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩ gĩkamũrwo rĩngĩ. Danieli 8:14 ĩroiga, nake akĩnjokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩ gĩkamũrwo rĩngĩ nginyanagia matukũ 2300. Kuma rĩ? Na nĩkĩ ti kuma rĩrĩa Danieli agĩire na kĩoneki kĩu kĩene, ihinda rĩa mĩaka 3 thutha kuma rĩrĩa mũthamaki Belitesaru. Danieli 8 mũhari wa mbere nĩwe ratuonia ũhoro ũcio rĩrĩa agĩire na kĩoneki kĩu, na rĩrĩ mwaka-inĩ wa 3 wa wathani wa mũthamaki ti Belitesaru. Niĩ Danieli nĩ ndonire kĩoneki kĩngĩ thutha wa kĩrĩa ndonete mbere. Kĩoneki thĩinĩ wa Danieli 8, Babyloni ndĩtaranĩirio, kĩambĩrĩirie na ciĩko cia thutha wayo, kwa mũhiano Amedo Persia
Ngiriki, Roma o nginya mũrĩkĩrĩro. Gĩtũmi gĩa gwĩkĩra gĩko gĩkĩ tarĩki nĩ kĩrĩkũ? Gũtherio kwa hekarũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩoneki, kuma ũndũ ũcio wekĩka, Babeli ĩrĩa ĩtarĩ ho. Tarĩki cia kwambĩrĩria gwa gacũmbĩrĩ ga kĩoneki no mũhaka ciume o kĩoneki-inĩ kĩo kĩene, kĩrĩa kĩambĩrĩirie na Medo-Persia na gĩgathiĩ na mbere nginya mũico. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ ha yamĩambĩrĩirie? Tũtiĩrĩtwo thĩinĩ wa Danieli 8, twĩrĩtwo thĩinĩ wa Danieli 9. Ciũria cia ndereti. Thĩinĩ wa kĩrathi, teretai igũrũ rĩa ũkuhanĩrĩria wa hakuhĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro mwega na ituanĩro ta ũrĩa ironeka icunjĩ-inĩ ici igĩrĩ cia ũrathi ta ũrĩa kũrĩ. Hatarĩ nganja, ũrathi ũmwe. Nĩkĩ ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ gacio cierĩ arĩ ũhoro mwega ũguo kũrĩ ithuĩ? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũnyitanĩri ũyũ wagĩrĩire gũteithia kũnyihia guoya ũrĩa aingĩ makoragwo naguo ũkoniĩ gĩko kĩa ituanĩro? Tindĩrĩra mũno igũrũ rĩa ma ĩguũrĩtio thĩinĩ wa Danieli 9 mũhari wa 26 ĩrĩa ĩroiga, thutha wa ciumia 62 ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akooragwo na atigwo atarĩ na kĩndũ. Ningĩ andũ a mũtongoria ũrĩa ũgoka thutha wake nĩ magathũkangia itũũra rĩu inene ona handũ harĩa haamũre. Ithirĩro rĩgoka ta mũiyũro wa maĩ, nayo mbara ĩgathiĩ na mbere o nginya ithirĩro, na nĩgũtuĩtwo atĩ nĩ gũgacoka gũkire ihooru. Tindĩrĩra mũno ma ĩguũrĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Danieli o twathoma atĩ Mesiha nĩakeherio, no ti ũndũ wake mwene. Nĩkĩĩ kĩrarĩrĩrio haha? Nĩ ũndũ wao oragirwo, na nĩkĩ? Thoma rĩngĩ Alawii 16 mũhari wa 16. Na njĩra ĩyo agakĩruta igongona rĩa gũtheria handũ hau hatheru mũno nĩ ũndũ wa mathahu ma andũ a Isiraeli, ona nĩ ũndũ wa mehia mao mothe. No mũhaka eke hema ya gũtũnganwo o ta ũguo, nĩ ũndũ ĩrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ mena thahu. Nayo Alawii 23 mũhari wa 26 na nginya 29 ĩgathiĩ na mbere. Tũkerwo arĩrĩria gĩtũmi gĩa gũtherio kwa hekarũ. Alawii 16 nĩ twathoma na ũrĩa andũ magĩrĩire gwĩka rĩrĩa gwekĩkaga ũndũ ũcio. Rekei tũthome Alawii 23 mũhari wa 26 nginya 29. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũcio wa 7 nĩguo andũ marĩhorohagio mehia mao. Mũthenya ũcio-rĩ, mũrĩhingaga kũrĩa na kũnyua, mũkongana, gũthathaiya na mũkarutĩra Mwathani igongona rĩa njino. Na rĩrĩ, mũtirĩrutaga wĩra mũthenya ũcio, tondũ nĩguo ũrĩkoragwo wĩ mũthenya wa kũhoroheria mehia. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩhingaga kũrĩa na kũnyua mũthenya ũcio no kũingatwo arĩingatagwo kuuma harĩ mũingĩ wa Isiraeli. Nĩ ũnyitanĩri ũrĩkũ wĩho gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa kũrekĩka haha na ũrĩa yagĩrĩire kuoneka harĩ ithuĩ ũmũthĩ? Mũthikĩrĩria wa wĩruti wa lesoni ĩyo ya 6, hau nĩho yakinya mũico, na tũkĩrĩkĩrĩria rekei tũcokerie Ngai ngatho. Awa mũthingu, o we ũtũũraga tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũruta ũrĩa twagĩrĩire gũikara.
nĩ ngatho nĩ gũtũguũrĩria maũndũ matũire hitho-inĩ o marĩa ma ũrathi ũrĩa tũtangĩhota kwĩguũrĩria ithuĩ enyewe, no nĩ ũratuonia na njĩra hũthũ ona ya maandĩko maku ũrĩa twagĩrĩire gũtaũkwo. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na Roho waku Mũtheru, athiĩ na mbere na gũtũruta na gũtũhe ũũgĩ na gũtaũkwo, na thĩinĩ wa maũndũ mothe tũrahoya wendi waku ũkorwo wĩkĩke igũrũ ritũ rĩu na nginya tene na tene, nacio ngumo na ũgooci irogũcokerera, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.